ciringi ngiri igana rimwe ngiri magana matatu ona kana ciringi ngiri 10 ni haria thiini wa M-Pesa. Paybill ni 137171 account ni mukwandika Ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 kunengeria ciringi ngiri magana matatu. Jerry no wihotanĩire. James Kigia no wihotanĩire ciringi ngiri magana matatu na ni wega ndikimunengerie cekeri icio. James we mwega? Hello. Mwena ũrĩkũ? Mwena Gatanga. Gatanga kũhana atĩa? Kwega muno. Nĩ mwega mwokĩra mũhana atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Kwega muno. Haya nĩkĩ wĩkaga kũu? Atĩ? Nĩ kwega gũtira ira nĩ ndĩ twathiĩ wega. Aha, nĩkĩ wĩkaga kũu? No cie barũa cia kũrĩmia. Aha, na harĩa. Na nĩ ũkũgerete mũnyaka wa kũrĩ thĩinĩ wa 1137171? Nĩ ngũgeretie. Menyithio nĩwe wehotanĩra ciringi ciaku ngiri magana matatu Kigia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you muno. Karibu sana. Rĩu thigũkũ yakwa nĩ yagĩra. We wĩ sawa? Na thukuru ici rĩu nĩ hega. Rĩu ndwagĩbanga? Rĩu nĩ gwĩbanga. Na rĩu ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Nĩ sawa. Thank you muno. Asante. Ucio nĩ mũndũ ũtwo James Kigia nake agĩkorwo agĩkĩhotanĩra ciringi ngiri magana matatu. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria igakorwo nĩ tũgũkĩrora maũndũ maingĩ no mbere ndaya tũgũkĩenda tũkĩmũrĩke barabara citũ ũrĩa igĩtariĩ nĩgetha tũkĩmenye kana we andũ nĩ mahingĩte mawĩra, jamu igĩtariĩ atĩa, nĩ amareka last minute rush tondũ ndĩrakwĩra rĩrĩa Christmas yagĩkuhĩrĩria ũguo nĩ natural andũ nĩ mathiaga magasafiri, arĩa angĩ magakorwo nĩ hĩndĩ marahang'ang'ana gwetha ciringi ya mũico ya mũthia. Koguo barabara citũ nĩ ikoragwo igĩkĩmenyeka, twakĩenda kũmenya ũrĩa igĩtariĩ nĩgetha tũkĩmenye jamu nyitanĩire kũ na ndigwĩciria nĩ ikinyitanĩte, but you never know tondũ barabara nĩ igwĩtũ surprisaga. Koguo no tũkorwo tũgĩkĩrora barabara citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrore ũrĩa igĩtariĩ nĩgetha tũgĩkĩmenye gũikara atĩa. Mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road nĩyo Embu Nairobi highway nĩgetha tũkĩrore nayo ũrĩa igĩtariĩ na ũmũthĩ kana ndakĩrona kamera citũ itirakĩonania atĩ kũrĩ na mũthĩnĩro ũcio mũnene gũkũ ũroka wega ta wega nĩ gũthĩrĩrĩka jamu gũka mũgũkorana na ndũgona harĩa Garden City hatirĩ na jamu nĩ gũka ũkĩte hena kajamu kanini o harĩa ũguo kiumĩra utaring hau ũguo roundabout-inĩ hau waicoka igagĩthira gũkũ thĩrĩrĩkĩte nginya mwena wa KCA kũrĩa gũtikĩrĩ na traffic nĩ gũka wega ta wega. Mwena wa Survey gũka ũkĩte harĩa Utalii ũgĩũka ku approach area cia Mũthaiga onayo jamu tiatia kĩanjĩtie ũrĩa rakĩendegia tene haraihu nĩ ũkĩ approach ha Mũthaiga police station icigĩrĩra icio hau nĩho hakĩrĩ na jamu. Tunakĩthiĩ na mbere nĩ tũkĩambe tũkĩrore Kiambu Road ũrĩa igĩtariĩ nĩgetha nayo tũgĩkĩrore ũrĩa ikĩhana nĩ ũndũ wa we ũrakiuma mwena ũcio wa Kiambu Road nayo nĩ rakĩoneka gũkũ nĩ gũkanywe gũtirĩ na maũndũ maingĩ gũka ũkĩte o tigo handũ hanini harĩa ũguo around area cia Whiskey hau ũguo haroneka hena kanyamũ kanini but before that ona barabara iria ikoragwo igĩfeed into Kiambu Road nĩ rakĩoneka onacio cikĩrĩ sawa. Na haha area cia Mũthaiga hau niho harakĩoneka hagĩkuĩte mbũri ta tha, niho harakĩoneka jamu ikinyitanĩte mũno makĩria. Ũgagĩũka mwena wa Parklands mwena wa Limuru Road nayo nĩ rakĩoneka ũrĩa normally ikoragwo inyitanĩte ta kawaida no icigo nini haha iria cia City Park harĩa iria cia Aga Khan thibitarĩ a very small section irakĩoneka atĩ nĩ ikĩrĩ na gũthianĩrĩra, but apart from that Limuru Road rakĩoneka ikĩrĩ na thĩna mũnene. Iria cia Ngara kũrĩa mwena wa Forest gũkũ nĩ gũthiĩ wega ta wega niwe Waiyaki the same ndĩroneka onayo ikĩrĩ na mũthianĩro mũnene ona nĩ rakĩoneka ikĩrĩ free kana ikĩrĩ clear na tũgakĩona nginya ona icigĩrĩra iria cikiumagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo expressway onacio itikĩrĩ na jam mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo nĩ kũronania icigo nyingĩ cia Nairobi itikĩrĩ na mũthianĩrĩro mũnene. Koguo ũguo nĩguo barabara citũ igĩtariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
twako tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi twarie ciĩgiĩ ũteti na ciĩgiĩ ciĩgiĩ ũtongoria bũrũri witũ ũteti nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩkĩmata mũno makĩria ngarigwo nĩ ũteti kana nĩ ũtongoria tondũ mau maũndũ merĩ tofauti na nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũceri tuna njamba cia Kiambu ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũceri nĩ mũthathauri wa maũndũ ma kĩũteti na Willy Banya onake no mũthathauri wa maũndũ ma kĩũteti kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa gũgĩikaire o Kiambu handũ yarũma na bũrũri mũgima koguo gũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo tũingĩra ikereka-inĩ rĩa Kayu Ka Ruriri no tũrĩrĩa gĩathĩ ciahanda thaa igĩrĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe gũgaikũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu no kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩnengerie Maina Kĩhumo mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitogeni ro ringi na nigetha tukorwo twigitirithanio thiini wa ikereka riri ria Kayu Ka Ruriri umuthi tukimurika maundu matiganite maria makoretwo marikuo miarire ikoretwo igithie na mbere na gukiariririo na njira nene maundu megie uteti na utongoria uguo etikira na gitio gukorwo ukinyitanira na nie tukiaranirie ni amutugaga ni kwendana ti gugitua cira o tugwa igua no ni agikwira twina Willy Banya kana Willy Banya thiini wa studio citu twina Peter Mũceri thiini wa studio tugukorwo tugicira maundu megie mainie na utongoria wa bururi uyu maundu megie uteti maundu megie mieke kana opportunities na haria tukiri eta bururi twaririe Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook kwa Maina Kĩhumo na tugaga kiri ngoro gitire kiahotana karibuni sana. Asante sana. Ngwambie naye murigani uritha na nigetha tukimenye maundu maikarite atia kuma itigana niguo na ngikwiraga urio ngarana na matikimenyaga uguo na ni wega muno ni gukinjita kundu guku ringi. Thank you. Tugiuke twariririe ndeto igire ithatu ciegie bururi na ciegie Kiambu ndiria njiriga haha twaritie nayo horo wa Kiambu ni twakiugite Kiambu kwina mbu no riu ri ndiracokire kumenya he handu andu a Kiambu twerekereirio na reke nguhe karugano briefly ndagika imwe nigetha Mũcendwa kiacokiarie he rugano ruheanagwo na rugano ruru niguo rwa Kiambu rwa thungura wa rufuku na hiti muthenya umwe to mari ndugu makiguithaniria mathie mainuka umuthi mundu uthie hure nyina ngina nyina akue warufuku akigora akiinuka ri akigera thoko athie akigura ndarama waruhiti to no uri akoragwo mundu mukigu ri akioya maguru agithie akirumia nyina to makiri ni ibas ri thungura to arakigua ri hiti ararumia nyina pu na ke waruhiti ri athikiriria mwena uri ungi kana warufuku no arahura nyina ri warufuku to ndarama arahura mamu aona ndari to shuguri ciake warufuku ni akihonokirie mamu wao riu Kiambu haria turaroretio ri turaroretio handu hahana uguo he political scores cirasetagwo ii ni undu wa maundu magitiganite riu andu maranyitite governor wao makauga ni kumurumia riu turahuraga maito a Kiambu you know figure to be speaking tukarumia governor no tukuga atiriri kungu maito na hunyo wake ogu ahana ucio niwe governor witu kungu maito na tucui twake na tukurwe twake ucio niwe maito witu a Kiambu kuringana na karugano kau na nikio turauga atiriri uria hana ucio niwe riu tukwamba tunyitirire ambe tuthondekere Kiambu koguo riu uguo niguo Kiambu ihana oni ingioka handu agakunjurio horo wa Kiambu na ni ndagikwirwo muthi uri hana na ndagikena kurana na Mũcendwa murata wakwa tutirigaine nake campaign
tugicoka tukiuranwo mwirigaine nakio macaria-ini macaria-ini mugietha tugietha one monire gavana atia ya vendu mugeithie rucino rwa muthi na mundu gwitwo Wili Muriega nie na ndie na kauru ndoima kuria gwitu kioi gwitagwo Ndeia na Ndeia ni kuhoreru na Ndeia to iragikura kuu nikuo riu uraigua kwina Nairobi Dogo nikuo uraigua kwina Valley Estate iria cia Surveyor Kigathi na bururi ucio ni mwega andu a Ndeia ni manjira ngugeithie na ngurehere ngeithi cia Christmas na tukirio kuria na niega na ta mutugo uria ngwiraga twakinya hindi ya Christmas ikoragwo ihinda ria kugayana kanyamu karia kanini mwathani atuhete na aria matehotete na kuria gwitu thigio na ni ukiri muki ni tukiri na ndeto ya thigio Christmas kiti muthenya wa Saturday ni tugakorwo tukidistribute kanyamu karia andu maheanite nigetha kakinyirio andu na athuri na atumia na ciana aria hihi makiri no hinyaru hanini no ngiona kahinda uke muthenya wa Saturday twina andu metagwo Elder Kiongo kuria ni tugakorwo tukiheana Christmas kiti na ona ungikorwo na kamutu ugigituhe mwina mundu gwitwo Wili to tugukiheana pay bill mutindike na hau niguo nigetha andu nigetha this Christmas joy ikorwo iho twikite uguo miaka 15 oni mwaka wa 15 na nikuga tuthie na mbere ona micii na hatigite murenda hatikora by the way gwitu na kihumo ni okite gwakinya ni uhoro wa guteithania na andu twamba kuiga siasa kando tukanyitana nigetha tuteithie andu na Wili tondu andu akuria kiamba mukire na mbeca mena mbeca rekendekia Wili tiga kundu Wili kuria gwitagwo Rwaka kuria mbeca ikirite Rwaka ndui history ya Rwaka no agikwire ni arugamite giti ni kwa bari cigara bari igiri nicio ciari na Wili ni umwe wa bari imwe iyo ya andu aria ene Rwaka aria matutemangire Rwaka bari ya muya uguo mena indo magituhe indo otherwise ndikire mukenu ni gukina haha nigetha tucire kwa bururi na ta mutugo ingikiraga poster mundu gwitwo Surveyor Kigathi ni ahuragira thi akanjira ndakinya ngeithie kihumo riu na ni atiaga muno gutuika mwini iba Surveyor tuikara hamwe na nake muthuri mwega witagwo muturi wa Ample Properties ngugeithie na ni atunyitite na njira nene Christmas ciake wothe uheanite kindu gia guteithia andu aria matekete ati mena hinyaru hanini Ngai amurathime na ona tukiingira mwaka uyu ungikorwo Ngai ni akuhete ciringi extra etha kana higa kuremwo ni guthi cukuru uteithie na ucio niguo mundu na unduire wa Kenyans yes niguo no wega muno makire no wega tukorwo tina ngoro yo ya guteithania na tugaga utana ni mituki na ngire Wili na andu matiheanaga ni ngire Wili tondu mugui wotu kugicokagirio haria wokira ona waringwo ngundi ya nda ni thirikari ya Kiambu tiga guka kugana kindu gitagwo mediocrity ka utari kwega nyingi Kiambu ti kwega Wili ndira suspect ni kuringwe muringe ngundi ya nda ni muone ni thirikari tondu let me tell you with honesty na ndiuragi uguo ndina uru tariu turathire na marathire na ha wangi kihumo marahe andu I think kindu andu 1,000 thamaki andu matitureine-two kurera thamaki andu matire na podi cia guikia thamaki icio wakirigwo mundu aheo thamaki ithathiaga gikire kiria muharate wa ng'ombe kana agekira itangi those are the things twari uhoro wa mediocrity umuthi ni ndi muikari wa kundu gwitagwo gwitwo Ndeia na no wira wa MCA dukoragwo wi wa kurehe project wira wa MCA ukoragwo wi wa guthie kuria bunge na guturugamirira tugoka tugeka public participation tukoiga turenda barabara ya kuma hang'ania nginya hang'ania niyo main tumagirie thondekwo na kiagathie kuria bunge igekirwo kindu gitagwo annual development plan na ngwire o uria mutungatiri akoragwo ati kindu gitagwo
kindu giake gia gakuhe ni Bibilia mutungatiri wothe akoragwo Bibilia niyo mutirima wake wao muthenya agituhunjiria uhoro wa kiugo kia Ngai mundu wothe witagwo a member of county assembly na kindu gitagwo executive mutirima wao ni nyamu itagwo annual development plan itagwo ADP iyo niyo yugaga outline projects na programs muthi I can tell you governor tuthie Murang'a tukwire mundu witagwo Irungu wa Kang'ata flagship project kana project iria hetwo kipaumbele ni ugima wa mwiri ingikwira tuthie kundu gwitagwo Homa Bay kwa muhano kwa Gladys Wanga project iria hetwo kipaumbele ni project itagwo ya agriculture uhoro wa urimi wa thamaki uhoro wa urimi wa kindu gigwitwo cotton na uhoro wa kindu gigwitwo mucere kuria Homa Bay tungithie kundu gwitagwo kundu gwitagwo kuria Kwale project yao ni uhoro wa co-invest na uhoro wa weji wa mineral storage menao ugiuka Kiambu tutire flagship project in fact project iria yoikaina muno ni project ya tusui unsustainable to netuo governor atindagira muthenya mugima kuma rucine nginya hwaini muthi uyu mundu gwitwo Kihumo ndakwira meri eturaga na Kameme ni kambuni nene ina reporters matirabatara kwirwo ni mucendo uria Kiambu ihana uthiururuke wone thibitari citu already njake cia level 4 guthie na iguru thibitari 14 they are dilapidated ni guthira irathira no handu ha thirikari ya Kiambu ikare the ambe thondeke thibitari icio wira uria munene mararuta no gwaka kindu gitagwo brick and mortar no kuigirira tariu marathire kuria gwitagwo kwa wiri kuria gwitwo Ndenderu marahingura ati ni maraka health center I can tell you Kiambaa constituency kana sub county is a peculiar constituency in a level thibitari cia level 4 cigana ina Kihara na ina Karuri thibitari yo ina kindu gigwitwo dispensary kuria gwitwo Ndenderu kilomita 3 kana 2 kuma haria marokire gwa kengi thibitari icio ngituma andu akuma thie ni gukwa iragwa no handu ha mbeca icio cioywo icio irathie gwaka kundu gugwitwo kwa wiri kuria na kwanja maramita mamihete ritwa rioru muno maramita Sirota dispensary ndiwe hatati hau hetagwo harakweleta Sirota unginyitithania Sirota na thibitari andu ni megwitigira guka thibitari maina ni kwenda uhe right of reply tondu ndaigwa wi muringe ngundi ana no ngiye kuhenda gike riu na gwiciria thirikari ni gikoragwo na mbeca muno tondu wa riri mundu ageria gukiaria uria kuriri no muhaka akirihwo onawe riu ni ukwendu uyu no ni magavana maya ugakirihagwo ni undu wa gwika atia gwitikiria tugagiuka kumahura haha kana kumaka haha kingoro gitihotanaga maina ni ngwenda gukwira atiriri thibitari yo raigua mucendo akigweta ri wodi iria ni nyumite itagwo Ndenderu ward is one of the most populated in fact yona area ikura nyingi muno thiini wa Kiambaa hau hetagwo slaughterhouse na tusavagwo ni ka dispensary kamwe tu ke handu hetagwo Ndenderu na kaigana ngundi ona ungithie hau ni gukora ini gatirahota gwika atia kena ndawa no gatirahota gusavu andu acio ungirora thibitari iria andu mathiaga ni iria iharia Karuri neno ihaha Kihara ungithie thibitari ya Kihara tha ici governor ni kumitura aramitura koguo na ni turenda gucokia ngatho ni kureherwo thibitari hau mucendo arauga slaughter niho he kura nyingi muno na niho ni ndathomeire nathari koguo ni turacokia ngatho ni undu wa kiria twareherwo tuthondekerwo umuthi uyu reke ngwire na Ngai ni muira ni ndi beneficially wa governor wa Matangi urimi wa thamaki umuthi uyu ni ndi magathamaki ate mwasigia Matangi tilapia governor wa Matangi governor wa Matangi we ni warima umuthi ndi murimi wa thamaki na ni nguhura mbica anyitanite na NGO ukerwo wenje pond arafu agakuhe laina nona laina ya thamaki specifically laina na laina yo is about ni kindu between 200 and 250,000 ugiuka kuria njikaraga tigo ni Red Hill ku guothe andu aingĩ umuthi na ni Ngai ni muira na ni ndikienda ndeto cia muhuhu tutwikite arimi a thamaki tilapia na aria angi makaiga catfish ni undu wa project iyo ya governor wa Matangi anyitanĩire na NGO na ni ndakorirwo ni andu gwakwa muciĩ rucini by the way ngiuma makigutha gate makiuga atiriri ithuĩ tumĩte fishery department ya Kiambu na ni turetha arimi tunyitanĩre nao to address food insecurity area ekuo turera mundu enje podi tumuheke laina reke ngwire urimi wa thamaki haria uremagira andu ni kindu gitagwo laina
tondu yo ni iratathire igoro muno na ni iratathire ikaraga na miaka ya makiria 15 ringimenyererwo ni ndarikia kwenja laina ndahurire andu acio ngimera atiriri ni ndarikia mokire the following day na do specialist makinjarira iratathi riu ni no mai ndekirire ngicoka ngigurira thamaki today umuthi ndina ndina tilapia makiria 3000 pieces podi-inĩ ĩyo nini in fact nĩ tũgĩkinya mweri wetandatũ I mean wetatũ next year nĩ ngũkorwo ngĩcigetha courtesy of county government of Kiambu angĩkorwo mũndũ ndaramenya ũrĩa gavana wake areka nĩ atũrie ithuĩ tũramenya ũrĩa gavana atwĩkĩire aya thank you nona discussion ino no ikorwo itega muno makiria ya ũrĩa kũrekwo na no wega na gavana akĩnjikirie kanyamu nĩ ũndũ wa gũkĩbũ Leke ngwire on a very serious note. Leke ngwire on a very serious note Kehumo. Now this is very serious. Kiambu is a county ya 2.8 million people. Ado milioni 2,800 ni aikari aria maikaraga Kiambu according to the National Data Bureau of Statistics. 2.8 million. Project iria reka Kehumo. No wage gwika project ciothe ikunyita andu othe 2.8 but thirikari nikio iragwo ikorwo na kindu gitagwo flagship program na flagship program ni yakuga atiriri ino ni program irakata cross andu 2.8 million niki kiu ungika nigetha andu milioni 2,800 maigue ati thirikari ya county government ni iraruta wira ni bara ni ugima wa mwiri majorly tondu statistic iroiga kicunje kia 70 he igana gicemanagia na services cia county government thiini wa thibitari kana thiini wa bara tondu ti andu aingi mena ngari cia gwikira parking ni megucemania na andu parking ti andu aingi mena biashara ni meguthie kuria kurihagirwo license. I can tell you umuthi uyu ona example mundu gwitwo governor akorwo ni tucui akorwo ni kindu gitagwo thamaki cio araheana iraheo andu 400 in a ward akigwika ndirahenania because those are statistics that are on the record iraheo andu 400 thiini wa ward andu 400 thiini wa kindu gigwitwo ward mundu gwitwo Kihumo ungihura andu 400 na ward 60 ucoke ogayanie na andu 2.8 governor araikarira kindu gitagwo 0.8% ya population ya Kiambu tondu ni andu 24 eventually andu aria meguteithika ni andu 24,000 ni gicunje gia noti turuma 8 he igana 24,000 people are the only beneficiary a project yo hari andu 2.8 is it worth it na governor ni aregire ku delegate niwe othiga kuheanira tucui oguo niwe othiga kuheanira tunyamu tou tukurwe tou na tuthamaki tou tunyamu twake tuothe twajagi na ti angiuga ati kuheana wodi 60 mundu gwitwo Kihumo ekuhuthira mieri 2 athiururukaga wodi guteithia andu 24 out of 2.8 million is it worthy kuhuthira thiku 60 gukinyira andu 28 he andu 2.8 for me the County Government Act of 2012 yugaga the governor is the chief executive officer of the county kidu wira wake wa mbere ni kidu gitagwo policy development na implementation ti yake wira wa ko implement policy lekedekie wiri dona ndira interrupt your line of thought wira wa governor ni guthondeka policy wira wa governor ni guthondeka financial discipline ya county nikio thirikari ikoragwo na andu metagwo agricultural extension officers wira wa kugaya tucui na wira wa gwika ati ucio ni wira wa andu aria mandikitwo metagwo ma county director ma county sub counties andu metagwo ward admin ucio ni wira governor etikiritio eti andu haria headquarter aige tu na project ya tucui ni twame launch andu aria mandikitwo wira thiini wa na ma provided structure ya county government Act of Kiria 2012 mathie makarute wira wa gutwarira mu no let me tell you with honesty ndungithura governor wa county atuike ati we niwe urathie kwara line haria na kafuti na gamfuti niwe uriheanaga tucui na twandikite andu
4.5 billion Kenya shillings cia thiini wa Kiambu irathie kindu gitagwo recurrence expenditure tondu ni twandikite andu marute wira wa governor ni guthie na guku gutwethera mbeca kirehaga wira wa governor ni gucia cabinet na guthondeka no governor atuire riu nginya wira hakuhi atokorwo ni uruta wira wa gutuhingurira mai na kwina mundu mwandike wa kaunti aya turikinisio cia Kiambu tukirikia cia Kiambu tuge atiriri mundu utendete mundu gutiri kindu kiega ona kimwe angiona agika dirikanie mucedo food insecurity area koragwo Kiambu ndiri yonekana na tondu agriculture is a devolved function ya county government ndenda kumwirwo muthi uyu ati agriculture na food security ya Kiambu ni flagship ya wa Matangi governor witu so flagship that is not getting 1% of Kiambu. Let me finish muremi umwe wa kiria wa mboga angikorwo na mboga 2,000 ni aheaga family makiria magana matano mboga consistently for a duration of time mumu tugio family kuria mboga ta 2 per week ugakora atiriri andu 24 magikorwo empowered properly na flagship ya governor yo project ya gutua Kiambu a food secure county ni kuhota gwika atia go sustain kiria Kiambu na ndikio turuga atiriri flagship ya wa Matangi ni ku make sure ati andu a Kiambu ni mamba mehunia muthuri ucio ena project ya kuheana matumbi thiini wa thukuru ciarasi atiriri matumbi maya tungigurira andu akiria ri a Kiambu aitu ri handu ha ku import matumbi maya kuma Uganda na Tanzania kana kuria kungi ikamba-ini ri tutithondeke indo ci andu aitu makurie matumbi maya njoke ndirikanie mucedo ndimwire rami aya UDA no maratwirire ramistire yagwo and to some extent marari na point makiuga ramistire yagwo Matangi nowe governor uria wanyitire kioneki kia UDA kia bottom up nitwanjie na muthini uria wi haria thi in fact utire governor onge wa UDA ukinyirite muthini na gukiria muthini ta wa Matangi haria fara ramire ni kuragia kiria ni tumaga etagwo atia matura makure no barabara yo waki wayo nduiganite gukuria itura agikorwo barabara yo ndireka kindu teru ungithie kuria Nyandarua andu a Nyandarua mangiakirwo bara na matira empire urimi wao wa mboga na karati bara yo ndingiuka atia ndingiuka kumateithia koguo na ramisi iri turauga cithondekwo ni njega no citari na economic activities cia kuumiria indo andu ciao magetha mao bara from one point to the other with that easiness no gukorwo tukiruta wira wa tuhu na nikio ngina turauga atiriri ono ngiro policy cia Uhuru na cia Gibaki oguo matigire marami what this government does uria megwikana marami mau nimo megukiria economy koguo tutingithire tukiuga ati fara nicio ciukiragia economy economic activities cia farmers na andu aria maraikara itura-ini riu rina rami uria megwikana rami ucio gwikira mbeca muhuko ucio niguo undu uria wina bata muno njoke tikanie mucedo food security ya Kiambu ni paramount na ndona mangitoka ona gikuyu maugaga atiriri utonga ni matigari manda na tuguthio na mbere na slogan yao andu matiriaga rami andu mabe matuike empowered mathondeke bara mathondeke andu aria ndiratheka mokiririe farmers ki ndiratheka ndiririe guthondeka ndiratheka ndiririe kihugo kulima yao meyukirie nigetha ona barabara ici cituike productive karekendekie na gaka maina njugi atiriri he muthuri wetagwo Moi gutuikaga akite barabara Baringo kundu kuu kwahanaga black no atumia the economic activity iria mekaga na bara icio maraga mbembe bara ciune rio yari nene kuu koguo tukauga atiriri ta empower mundu uria wi kuria thi nigetha ahote kuhuthira bara eno utongi no wega muno makiria na ndrona ni tukuhutahutia cia Kiambu ni tondu kuri na aria ndiraigua kwina mionere maita meri na we nie ndio mwikari wa Kiambu uria maundu uramona magitari na no wega gukiaraniria tugaga ni kwendana ndina mbeca 300,000 na to icio ndina 100,000 na bonus ya 10,000 kuri andu ekiheri njira ni huthu muno makirio gutengera woe thimu yaku thiare M-Pesa paybill number 137171 account ni mwarige kiugo kei wikire 29 nigetha wihotanire tha 300,000 100,000 kana bonus ya 10,000 paybill ni 137171 account ni mwarige kiugo kana ndemwa kei ikira 29 tu wihotanire 300,000 kana 100,000
kana bonus ya 10,000 thini wekere kareto giki-ini kiriria thaa igiri ikigera ni gukorwo gikunengereria mbeca icio na gikata 26 tuciukite tugithira mbere na direct mucedo hena mĩario ikoretwo rimwe president rĩrĩa gũkorwo akĩaria na ona nĩ araririe na nyũmba cia mohoro na atua kwaria aroga he ihinda ndĩmũrutĩre wĩra ambĩte kuga ndaiga kĩrĩkanĩro thĩ ndeto iria ciothe muonaga nĩ ngũkorwo ndacenjia maũndũ kiuga ndũkũ igana rĩmwe kiuga mwaka mũgima na rĩu no tũrerwo tweterere hindi ĩrĩa kuga maybe governor arakinyĩra anga 0.8 agacigana rĩ na in a period of 1 year ndũkuona ta wĩ unfair agĩkorwo governor nĩ tũkũmũrorera the population no president tũkũmwĩra just take your time do what you can wa mbere ngwĩre mũndũ gwĩtwo kĩhumo it is true na nĩ ngwĩraga nĩ wega twakinya haha tũkaria fact Kenyans are not doing well Mũkenya ndathiĩte wega na Mũkenya na thĩna ũguo roigua ndakorwo ngĩkwĩra nĩ tũrabanga kũheana Christmas this time nĩ tũgũkorwo tũkĩhe Christmas andũ hihi tũtarĩ twakorwo makinyĩte kĩrathi gĩa kũheo nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo economy ũrĩa ĩhana but the truth na nĩ ngwĩraga na hau niho handitũhagĩra tondũ mwendaga tuoka haha harĩa tũgĩsupportaga thirikari ĩno tondũ niĩ supportaga thirikari ĩno igana kwa igana na ndikoragwo njeherete hau ikinya ona rĩmwe mũtiendaga tũhutie iria ciahĩtũkire but you know historians makwĩraga history nĩyo advisaga how the future will look or how the present looks like na mũthenya wa hwaĩ ina platform somewhere nitũraĩ na discussion idito mũno na wili ararĩ part ya discussion iyo na tukĩũrania ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo foreign exchange kana ũcenjania wa Kenya ũhoro wa indo iria tu exportaga mũcenjanĩrio wa mbeca wa Kenya wa mbere ciringi nĩ ĩragĩtuĩka nĩ ĩkĩruzĩte value na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka ũcio ũhetũkĩte na nĩ twĩrĩga haha na tũgĩkorwo na discussion na one of the panelists na gwĩciria tũkiuganĩrĩria tũgĩkorwo nĩ ndakũrie tuokire ho tũtiahotire kwaria ũhoro wa numbers andũ metagwo World Bank na andũ metagwo IMF na nĩ andũ amwe arĩa matũkombeire mbeca nyingĩ mũno especially hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta andũ acio mĩaka 6 mĩthiru nĩ maandĩkire marũa na makiuga ciringi value ya ciringi itũ ĩngĩringithanio na maũndũ maingĩ mũno ta kĩndũ gĩtagwo foreign exchange ta indo iria tũratwara na nja tũra export ta kahũa gaitũ na macani maitũ na kĩ value ĩrĩa ĩna Kenya shillings ndĩiganaine na indo iria kana foreign exchange ĩrĩa itũ tũreka na makiuga nĩ tũkoretwo tuongereire hinya wa ciringi nigetha tũkorwo tũkĩiganania capital markets na gĩcunjĩ kĩa 20 nginya 25 harĩ igana na makĩũria the then central bank na treasury metĩkĩre marũe kĩndũ gĩtagwo nĩ ũkũmenya CBK nĩwe koragwo na hinya wa kuongerera kana kũnyihia kĩndũ gĩtagwo interest rates metĩkĩre gũkorwo makĩnyihia interest rates citũ nigetha ciringi itũ ĩkorwo na value ĩrĩa ĩmĩagĩrĩire unfortunately what was happening na ndakwĩrire mũndũ gwĩtwo thirikari ya Jubilee yaingĩraga harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo foreign reserve magathi makaruta mbeca up to marutĩte nginya kĩndũ gĩgwĩtwo $2 billion nigetha mahote gũkorwo makĩhe hinya kĩndũ gĩtagwo Kenya shillings thĩinĩ wa capital market na Kenya shillings itũ ĩkĩgĩa na value ĩtaratwarana na indo iria tũra produce ĩtaratwarana na mũkũrĩre wa economy itũ na hĩndĩ ĩrĩa tũraokire mũndũ gwĩtwo William Ruto arokire na aragiria mũndũ wĩtagwo treasury kũingĩria moko harĩa hetagwo reserve tondũ already tũkoretwo na thĩna wa dollar I can tell you itonga itakĩrĩtie 20 thĩinĩ wa Kenya na amwe ya family nene iria amwe tũĩ nĩ makontrolaga kĩndũ gĩtagwo dollar na nĩ in fact ingĩgũcokia Twitter-inĩ kũrĩ andũ manoiga rũciũ by Friday mweri wa gatatũ dollar ĩgakorwo ĩ ciringi 133 cause they control mũtwarĩre wa dollar thĩinĩ wa bũrũri
mangiuga matikũrithisi dollar iria mena cio reserve tondu we ni ukumenya twina disparity nene muno gatagati ka mundu gwitwo Gitonga na mundu gwitwo Muthĩni. So a small clique of people makontroraga uhoro wa kindu gigwitwo dollar. Hindi ria thirikari yarega kuhuthira reserve yayo na itonga ici ciamenya itikurekereria dollar ciao into the market, tukugia na kindu gitagwo destabilization ya kindu gitagwo Kenya shillings, na hau niho turi thiini wa bururi. Nonetheless, one of the biggest challenges thirikari iria iho na ina thina muingi wa kuonania ona twina thina ucio twinaguo na ni ndakwirire na hau ndiehithaga ni kindu gitagwo recurrency expenditure. Twina thina, and that is the truth. Na Maina uikara Kenya ni uye ya Kenyansi akuria kwanyu Gaturi na akuria uikaraga we guku Nyairobi andu mena thina. Tutingithie na mbere gukorwo tukiaddress mathina ma andu when our recurrency expenditure, especially besha iria turahuthira gwikira makari maguta, gwikira ndege, helicopter maguta, itiraikuruka thi. That is the biggest challenge His Excellency the President William Ruto has. Tondu umuthi uyu kihumo ndungiuka wire andu kwina thina tucoke tugukore Gikuyu kana haria ng'amba haria tuthiaga nawe kuria nyama uigiriire nyama hau ni kuria uraria andu ni mekwamba kurigwo thina uria winaguo. Na therefore uria wa ma na uria ugutura ni ati His Excellency the President William Ruto uria ngorago supportite, he has to make very serious decisions nigetha a Kenyans metikire gukuhe time uthondeke economy, because the truth of the matter is no twihithire na andu matige kuhenania. Economy itu ta miaka ena kana itano ndikoretwo igika wega, ona kindu gigwitwo growth itu ya Kenya no horo wa kindu gigwitwo covid na andu ni ironania. And therefore mundu gwitwo William Ruto is very right that he has to be given time nigetha athondeke economy, but ona ukiheagwo time ona mwana waku muthi uyu mundu gwitwo kihumo ngikorwo ni urendeke improvement githomo-ini umuheaga time wa improve tondu ni urona ira arari na max 42 umuthi na 47 kana umuthi na 48 nigetha Kenyans maigue argument ya His Excellency the President ni fati ya kuheo kahinda no nginya mone he kaundu areka atia na kaundu ka mbere abatie gwika na kau hau ndingehitha na ndingetikira gukua mutharaba ucio. He must be able to cut expenditure itagwo recurrency expenditure ya thirikari nigetha Kenyans maigue kanya gaka urenda tukuheri. Na nikio ni ona nie ndiroiga korwo governor no matangihe undu areka uroneka wina kiria we can give him time. Na therefore president ni wega aheo time, but equally tucemanie gatagati aheo time na Kenyans mone he undu areka nigetha thirikari yo maigue ni fati kuheo kanya. Thank you. Mundu gwitwo Wiri na tugucoko hau mucedo ahutia uhoro wigie uga kuri a certain group of people aria meno tonga munene na aria magi control, of which it is very true. Tondu mundu ena idone o control maundu mothe. No, there is no difference. Ona thirikari no iringirire ri turona nayo ina gakakun hena hege kufuke hokado karekana tonga in less than a year nikagura nginya chopa mundu ni egwika araikara maisha mega maisha maitonga. You know, ikoneka atiriri, it is our time now. It's our time to eat. And some of the people tondu andu ingi methirikari ni ya William Ruto ni andu young ti andu tungiuga ati andu cio actually dirari horo ni andu very young. Ukona there is no difference. Ore turagwo hore wari ari, it is the same thing. Bona Maina twambe tuge atiriri mundu uria watwirire ati ciringi ya Kenya was overvalued ni mundu witagwo Kamau Thuge. Weni twina mana mucedu wena manduru waiguo hocio before Maina arikia ni gukurutira report ya IMF na World Bank October, it was either October 16 how uguo mid October. Kamau Thuge niguo atwirire the shilling has been overvalued. Na reke nguire twagirirwo tuyurania atiriri mbeca ni ki, what is money? How can you overvalue money? Mbeca ri ni by product ya riri ya wira uria uronekaga na productivity either gakiheana services kana ukendia product nigetha uhote kuona mbeca na mbeca ciaku ni profit. It is technically impossible to overvalue mbeca
tondu Maina angikorwo gikombe giki kiuma ciringi 10 ciringi 10 ni kuga atiriri giki gikombe mundu uria raw material ya kauru ino ri kuria yumaga ri angikorwo ni magadi kana kuria hena wira uruteirwo ingiga processwo ikinye hau ugekira transport iyo ugekira wira uyu wa manufacturing gikombe kiu ugacoka ugekira profit yaku ukauga gikombe giki gikuma ciringi 10 na profit yakwa ni ciringi 2 koguo ciringi ciaku inyanya wacihuthira uhote guthondeka ciringi cigana 2 njuke njuge atiriri horo wa dollar bwana Maina thirikari ino ri ni supportaga thirikari. I support the government but differently. Toni de mundu wa biashara, I'm here and there guhura biashara na no kio ndiruga atiriri no ithu turaigua urito uria wikuo koguo the only way to support William Ruto na tuge atiriri muthuri no twende acagurwo ringi ri ni kumwira uria kuri na kugeria gukiheana proposals citu na kugeria kurifa to history ono uria mucendo arageria kurifa to history. He muthenya Rigathi wa Gachagua aheanire pressure akiuga andu aria mena dola kuma rucio ni mathie maciendie makiuga ni twathondeka mechanism ya kudeal na menace ino ya dollar once and for all. No ungirora kuma hindi iyo the dollar has been escalating. Tukauga atiriri uhoro wa dollar ri bururi uyu ri Gibaki akioya ri reke na ni wega tondu mucendu ni agweta uhoro wa history na ngwenda kuga thomi mauga atiriri kiria tuthomaga kuma kwi history is that we learn nothing from history na nikio history icokagira hindi iria Gibaki oire bururi uyu hindi iria Moi autigire haria autigire gutire mundu eciragia Gibaki no athondeke bururi uria atigire from where he picked it from. It was ungeiguire ati Gibaki ni ekuhota gwika maundu mau within his first acagurirwo December January ni aheanite free education o kuringana no uria augite campaign ni ciake hari manifesto na riu ri ni ndirona kanyamu karathiururuka andu makiuga in 2020 hindi yo Gibaki acagurwo Orengo niyo mari mwena ucio makiuga Kenyans are becoming poorer and poorer. Ni kwenda andu meke research Orengo maugaga uhoro ucio niki maugaga ucio uguo ni undu wa riri bwana Maina tondu Gibaki okari he was the true definition of bottom up economic model agi challenge area yari ho itagwo trickle down tondu mbeca ciaumaga iguru cikaharurukira andu thi Gibaki maybe kiria tanyitete na policies ciake cia economy ri ni kuga atiriri tukwanjia na mundu uria wi haria thi koguo ajia kuheana tax cuts na ajia kuheana tax reliefs na ni tukukigweta kuria ciheanire ri andu acio makianjia kuga atiriri thirikari ni igutiga kurogota igoti na ria tiga kurogota igoti ni undu wa tax cuts na tax relief icio iraheri de kuona igoti ria gutwarira andu na nikio maugire Kenyans are becoming poorer and poorer na nikio Gibaki ahingire matu akiuga riu ni hindi ya guthondeka wira. Gibaki ingirari ici thimu ri ciendagio I remember my father he githimu agurite kiigana gukietagwo Alcatel na akigurite goro muno. Gibaki ingirari ambire agitinia taxes cia thimu akithondeka infrastructure ya communication na hau niho tuga expansion of taxation bracket handu ha kutinia mundu umwe thimu ya igoti ciringi 10,000 ri agituma thimu cituike affordable agatinia 2,000 cia igoti hari andu 10 handu ha gutinia 10,000 ri cionekaga na thimu imwe ri ugakora riu cionekana na andu aingi and that is what taxation expansion is all about. Gibaki agicoka agioka kirora atiriri anokia yari ni maranjie kugura nduthi tondu mbere yo boda cia koragwo ci meithikiri. I remember sometime githie na guku thika ni twakuagwo ni meithikiri Gibaki ingirari akiona nduthi ri ni njega replace ki meithikiri boda akitinia excess duty ya igoti anake handu ha kuriha igoti ria nduthi ciringi 30 mundu umwe ri akimatineria ugikora na kiingi ni mahota ku afford nduthi makianjia kwiyandika mawira koguo andu aria monaga temu kigu gutinia magoti ri makona riu ati watiniria andu aya magoti ri aki expand taxation bracket yake andu makihota kwiyandika mawira maingi. Gibaki athondeka infrastructure yo ya communication ni andu makihota ku afford thimu nikio maundu harahurira thimu we mundu wa boda thi handu fulani undehere kindu utware handu fulani ukaunjiere haha andu anake makihota kwiruta wira makiyandika. Gibaki arehire policies iria cia challenge the previous regime ya trickle down makiuga thirikari ni kuhara tondu wanjia kuga uhoro waku tinia magoti. Gibaki niwe wanjirie kwanjia kuonania uhoro fata wa kuriha igoti akiamba akihe ng'ombe
mahuti atanamituira akiuga atanamikama akiuga na hau ni hokire na slogan ya atiriri tondu ni ndamu empower na policies ri na ni mojie kuona mbeca ri ukirora ngina loan policies ciake ni aregire IMF na akiraga World Bank ngirikiriria tondu IMF na World Bank makuheaga roni na condition na one of the conditions World Bank maheanaga ri ni makwiraga atiriri you have to overtax your people nigetha uhote kuriha roni rwito which is ni I don't trust anything you mark ni die trust ete athungu maybe muthenya umwe ni ndire ma trust but as far as kuheana kwa maroni is concerned ni ndire ndona mafurori maroni mao magiaka na nikio gibaki okire na policy ya roni agithie kundu gwetagwo East China nigetha heo roni ruria he himself na policies yake he was 100% in control of deragwo uria gwika na economy ndekendikie na nikio wonithia mabaya maya magithondekwo ni gibakiri cement companies cituri they were some of the beneficiaries cia maroni ma gibaki Suma cito still iria cithondekagirwo Mombasa ri nikio wonire kambuni icio exponentially nicio cia kuriria hindi ya gibaki tondu okana maroni maya ri akihota ku regulate ngina dollar in fact hindi ya gibaki dollar ni yaharurukite gakinya 80 bob hindi ya kimunya ri minister of finance something we have not been able to achieve koguo tukauga atiriri ona tukiendaga kurora William Ruto ri hena maundu erire ya Kenya ni amerite 100 days akiiga kirikaniro ni gwika turenda kumuririkania atiriri Mr President manifesto yaku yari the actual meaning ya bottom up economic model yari continuation ya gibaki but today Mr President uri oreka is the right opposite uria wa promise ete andu na angihota gwika maundu mau reke ngwire policies cia William Ruto cia manifesto yake were the best but kiria araga gucihuthira umuthi I have no idea na hau mucedo tukiingirira hau uhoro wigie tono ona last time nitwaretie uhoro wa ndora na tukoiga ni atha yagirirwo muno na actually mwirori no akira kumenya this government for in 1 year ikoretwe thini wa wathani nete mekite gutigirira ati ndora ni acoka thi ti gutera thi na mbere na gutera tondu tha ici ri ithe turendo akurehe indo kuma na nja ti guthie kwendia we are not important na andu aingire makoretwo makirehe indo makigura indo kuma na nja aingire ni manemetwo ni wira ni tondu uria ndora ikoretwo iguru koguo ru biacara nyingi no guthira thi na mbere na kuhingwo o thugia gitwiraga ciringi ni overvaluate ni overvaluate hindi ya Kenya ya Uhuru wa Kenyatta hindi andu ni mahotaga guthie makagura indo makarehe indo cia unya makima makarehe indo cia ona gukuru thuri na kuria kungi no tha ici biacara ni hitanu ni atia thirikari ireka guthairira ciringi nigetha biacara ici irahingwo mundu ahote kugira indo ciake no kendia guku Kenya wa mbere nigetha stabilize kindu gitagwo ciringi no muhaka weke kindu gitagwo foreign investment nyingi nigetha o increase kindu gitagwo foreign exchange ya Kenya shillings. One of the things His Excellency the President yakoretwo agika it is true muthungu iga looking for new money kana kwetha investors rumoke ma invest daikeno tuwe nawe ni ngoragwo kuria Konza the director kuria Konza Technopolis na muthenya wa Thursday ucio ni muthenya wa oke His Excellency the President ni agakorwo agiuka ku launch project ya andu metagwo Konza Medical City project ya 50.4 billion na andu acio maroka wa mbere President ni arahotire gusign agreement itakoretwo signetwo na bururi ungi wothe wa developing country na andu metagwo European Union market mabururi kindu 29 othe are about kuria turi to exportaga indo citu ta Kenyans in that market kindu giothe gitagwo made in Kenya. Now kuruta goods kuma bururi wa ta China gutwara Europe ni kugite na problem nene muno na mabururi mangi makuria gwitagwo Far East. So mabururi mau tondu ni maramenya mabururi ma Africa Kenya ri imwe aria matongoretie gukorwo mena kindu gitagwo marketing deals na foreign markets iria nene marathamia production yao kuma mabururi mayo mamirehe Kenya. Tariu project yo His Excellency agakorwo akilaunch kuria Konza mundu gwitwo Kihumo ni kambuni itagwo IPIN yumite kuria China ithondekaga nyamu ciitagwo medical equipment itagwo catheter ici ciekagirwo cuma ici ciekagirwo maguru pacemaker ici ciekagirwo ngoro na ndo na maokorwo magithondeka tigetha ciuke Kenyan market
of course Kenya will benefit tondu giko igithondekerwo Kenya, but marathondeka nigetha mame importage kuria Europe ina logo ya made in Kenya. So one of the best way we can make kindu gitagwo ciringi gukorwo igithie ikigea na hinya ti ku increase kindu gitagwo import, ni kunyihia kindu giothe tungithondekera Kenya tutige gukorwo tuki-import, and that is what the president is doing. Mucaina ucio araerehe kambuni 50 thiini wa iyo eretwo Konza Medical City, among them the thibitari ya mbere ya level 7 igukorwo igiakwo Konza, na project iyo launchwo ya kona kindu gigwitwo mwaka umwe. Mundu gwitwo His Excellency the President nitugirite investor kwina investor muimite kuria Poland maraseto kuria gwitagwo Tatu City, and that is what the president is doing. Tondu ndakwirire bururi uruta wira na maundu matatu kana mana gutaxi mu Kenya ucio ikaraga no nginya arihe igoti, gukomba gutiri bururi utari thire thiini wa thi. Difference ni kana thire waku ni ura perform, you are your own performing or not. Bururi ta Japan ni umwe wa maria me thire munene muno thiini wa thi, no matigua tondu maroni mao ni mara perform. Undu wa gatatu kuheo kindu gitagwo donor funding, no undu wa kana uria wina bata muno na niguo president akoretwo agi zero in ni kindu gwitagwo looking for foreign investment kana foreign investors. Umenye ni turariformire kindu gitagwo kiria department ya thirikari itagwo Kenya Invest, ni turariformire state department ya thirikari itagwo special economic zone. Tariu Konza it is already declared as a special economic zone. Tatu City na kuria kungi guothe special economic zone ni kuga atiriri mundu gwitwo kihumo uke na kambuni yaku invest Kenya, uheo tax holiday kana unyihanyihirio gicunje gia kuriha tax na makiria ma 50%, unyihanyihirio thogora wa thitima na gicunje kia 30%, no heo kwi kundu kuheo nyamu citagwo tax holidays twakuhe miaka 3 utekuriha igoti nigetha wandike andu aingi wike production nene wajie kuriha. So the government is seriously addressing kindu gigwitwo uhoro wa guteithia Kenya shillings na kurehe investment, na ucio ti undu wikagwo rucini rucio kanjia kuruta wira. Aya tareke nigetha tugicokereria then ucio otugoiga ti undu wa rucini kana ugwikwo muthi rucio rehe. Yes. Then nete tureka ni tondu wa rucio kana undu ungethairira na ihenya twetereirie iyo ya Konza irike ambie twambie kwendia tuone mbeca. Yes. Another thing ni tondu uhorwigie short term, you know, uhorwigie nete tureka in short term nigetha tugerie gukorwo tugithairira makiria nigetha tutigeko twanina biashara. Then another thing andu makoretwo makiuria tugiterera niki andu moke tumahe tax holiday, moke ma invest na wale meguku na mena makambuni ni kurira mararira ni kuhinga marahinga, you know, na gucokereria nawe na kiuria kiu na nigetha okay ugerie gututeithia kwa ndandura makiria nawe no ukorwo gituteithiriria mwiroreri na guturia kiuria kiothe gikorwo wina kio gwitukira Facebook Kameme TV Kenya, kule kwa Xnet Kameme TV Kenya, tuguka na mbeca gwitukira 137171 andika kiugo kana ndemwa K wikire 79 nigetha ngurehere itha 300 kana 100 kana bonus ya 10,000 nigwitukira 137171 account name andika ndemwa K ikira 79 twethe cia thiguku gicokereria ndurathie kurayo. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus channel 163 on DSTV, GoTV channel 3. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo, akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Thank you gatho cia mwanya thank you muno makina ni twagicokereria na ni ikerekania gutiriha ni getha noni oyerere mwaro na tugietha muhotani ndakwira gucokereria ndina muhotani kuhitukira 137171 account name wandike demo K shiringi 79 ni getha ukorwo kihotanira shiringi 300 na hili turagetha muhotani wa shiringi 300 thimu-ini yaku na ihenya ogerie wa ukorwo niwe kuhota 137171 account name arekade mwakei kila 79 tunatafuta mchindi rekenya begurikani wina bia mundu ne akorwo no kaoru gari kage kamwanya uriga go kai mundu ararire ki ini atia natigwa rahanaga ini besa na wina bia utari na mufango ningi nacio kai no iguthigithei ndira gukuririkania username investment ni maragwitira Senator Springs kuri Lanet project hai handu gukurite muno makirire ka 20 kuma town ya Naikuru na hutete vrayarami ya Naikuru guthie all Kalau kilomita 3 kuma kiharo kia ndege kia Nakuru na International Airport. Senator Springs Lanet ekundu kwega guku no wake muci wa guikara thiini wa city ya Naikuru na wiroragire uthaka na uthaka wa kuria Lake Nakuru. Ukwena maina kwena thitima thogora wa gutumura broti ino ni milioni 1,249 na no wikie 50 cingire kwa ihinda ria mweri umwe kada ihinda ria mwaka umwe ukiriha na installment. Uthigucio ni Jumatano na Jumamothi na gutire marhi ma transport. Ugwika atia oya thimu yaku wandika kiugo Lanet nigetha wigwatire tigiti wa guthie kule Lanet na ndukurihio oro naki andika kiugo Lanet utume kuri 2321 Lanet utume kuri 2321 kana uhore thimu kwetu kala 0725000342
aya nĩ username magĩkũrehera Serenity Springs kũrĩa mwena wa Laneta. Wea ngwĩraga thogora nĩ maitho hamwe na gũkĩhutia. Reke tũnengerwo mũhotani kũhĩtũkĩra 137171 egwĩtwo atĩa? Retwo Paulina Kabura, namba yake yarigia na 182. Paulina? Yes. Pauline? Yeah? Wĩ mwega? Nĩ kwega ĩ. Wĩ kũ thĩinĩ wa Kenya ĩno tũrĩ? Aha, ndĩrari nau. Waria na Maina Kĩhumo kuma Kameme. Ngai, Kameme. Yes. Ngai, niĩ ndĩ Naikuru. Nĩ atĩa wĩkaga Naikuru? Naikuru no kwandĩkwo nyandĩkĩtwo kawĩra haha ĩ. Gakũrera twana tũngĩ nyina akoragwo na gũkwanga mũrĩmo ngakũ. Okay. Niĩ ndĩragwĩtĩra mbia ndikwenda kũhe mũcene mũingĩ. 300 nĩ ciaku ũmũthĩ. Woi Ngai mwathani, 300 wenda kũnjambia live Kameme thaa ici? Ũĩ ĩmwe kwayo. No harĩa tũtarakuona actually nĩ tũngĩrona nginya ũrĩa wĩikarĩte. Ngai mathengiũ Ngai nĩ ndakena. Karibu sana. Leo thigũkũ yaku nĩ yacenjia. No ũgĩtĩre andũ erĩ thigũkũ ndũkarĩa wĩ wiki. Ngai hau ndingĩriganĩrwo. Thank you. Ngai thengiũ. Wega mũno makĩria nĩ Paulina kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Tukinyia hau nĩ tondũ wa mahinda tũrĩkia tuinĩkĩrĩrie ndereti non season ya ũkona 3,000 anie ciakwa nĩ ciakĩinama. Tuma tũcoke na mũcendo nĩ tondũ wa maũndũ maya ma tax holiday. Briefly na nĩgetha tũthiĩ he wiri tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. It seems kĩrĩa twĩna bata nakĩo mũno nĩ kĩrĩa tũtarĩ nakĩo. No kĩrĩa twĩna nakĩo nĩ tũraremwo nĩ gũkĩra mata. Na nĩ kĩrĩgwo kwĩna complain nyingĩ nginya andũ aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũrwo nĩ mawĩra nĩ tondũ nginya wa magoti marĩa tũkoretwo twĩnamo na ona andĩkani maga complain makoiga mwathio maũndũ maitũ nĩ megũthũka. Ũkaigua nginya rĩrĩa twĩna rĩo tiriga rĩa investors amwe makona ona kaba magithia ho Tanzania nginya horo yena jeshito nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene mũno makĩria. Are we doing enough gũtigĩrĩra atĩ tũtiraita tũkĩonoria? Wa mbere mũndũ gwĩtwo Kĩhumo kĩndũ gĩgwĩtwo CESA kana Special Economic Zones ti prive ya andũ arĩa maroka. Onawe ũngĩkorwo na industrial park ikinyanĩirie ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ ku apply kĩndũ gĩtagwo Special Economic Zone. Apply kĩndũ gĩtagwo Economic Zone nĩgetha kambuni iria ci thĩinĩ wa industrial park ĩyo ciheo kĩndũ gĩtagwo tax holidays. That is one. Number 2, he organization ya thirikari ĩtagwo Kenya Development Corporation kana KDC. Wĩra wa KDC ũkoragwo wĩ wa gũteithia manufacturing kana business kana investment already iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya. Marutaga wĩra atĩa? KDC mathiaga magakora Kĩhumo umĩte Rũraya ta New Zealand ena mbeca no ndarenda we gũka kũiga kambuni, arenda kũigithia mbeca ciake imũhe njoherera nyini. Mokaga makanengera mbeca ciao andũ metagwo Kenya Development Network, Kenya Development Corporation. Now Kenya Development Corporation ĩkoiga atĩrĩrĩ, he Kĩhumo wĩ kũrĩa Gĩkũyũ kana kũrĩa Zambezi wĩna kambuni ĩkoretwo ĩtekũperform wega, nĩ oke apply tũmũhe mbeca ici arĩhe na ka percentage kanini ona reducing balance. Ĩtagwo Kenya Development Corporation kana KDC, ĩkoragwo thĩinĩ wa ministry ya kĩndũ gĩgwĩtwo trade na investment. Na wĩra wayo nĩ gũteithia biacara iria already existing na kuoya mbeca cia aigithia kuma na nja magoka magakũnengera ũrutithie wĩra ũkarĩhaga na njoherera nini. Na of late andũ metagwo Kenya Invest. It is a state department ĩkũrĩa gũgwĩtwo gwa trade na koragwo na PS wĩtagwo Abu. Na wĩra wa Kenya Invest nĩ kũnyitithania andũ arĩa marenda kũrehe mbeca ciao mategũka andũ kĩũmbe cigithio thĩinĩ wa bũrũri igoka thĩinĩ wa KDC na KDC ĩkanyitana na andũ metagwo Kenya Chamber of Commerce. Na wenda wĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ wa produce manufacturer kana wa biashara ũhetũkire Kenya Association of Manufacturer kana ũhetũkire Kenya Chamber of Commerce ũthiĩ ũhoe mbeca icio ũnengerwo ũigithie kana ũtindĩkithie biashara. Challenge ĩrĩa nene mena ĩna KDC na nĩ challenge ithuĩ tũkoretwo tũkĩma challenge ĩtĩkĩrai mumĩre. Ũmũthĩ ũyũ andũ metagwo Kenya Revenue Authority arĩa monganagia igoti
nĩ marehaga manĩrĩra kana adverts thĩinĩ wa tũmeme twanyu na kũrĩa kũngĩ nĩgetha andũ makorwo makĩmenya ũrĩa mabatiĩ kũrĩha igoti. Onao andũ acio metagwo KDC na acio metagwo Kenya Invest, challenge ĩrĩa menayo onao nĩ marehe manĩrĩra thĩinĩ wa tũmeme-inĩ nĩgetha Kenyans makorwo makĩmenya kũu mangĩthiĩ no mone mbeca tondũ ici heagwo mũndũ existing ti mũndũ ũrĩa ũranjia. Aya, thank you. Tena twĩnĩkĩrĩ ndagĩka igĩrĩ Wili. Yes. Igũrũ rĩgiĩ nĩ tũreka enough gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathaĩrĩra kĩrĩa twĩnakĩo, nĩ twathaĩtĩra kĩrĩa twĩnakĩo, nĩ twathaĩtĩra arĩa me mawĩra na mũno makĩria nĩ twamũrĩka mbeũ njĩthĩ. Maina bũrũri ndũkũragio nĩ taxes na bũrũri ndũkũragio nĩ rũni. Icio nĩ by product. Kĩrĩa gĩkũragia bũrũri nĩ kĩndũ gĩtagwo productivity ya andũ. Productivity ĩno nĩyo ĩheagwo conducive environment nĩ thirikari, input ya thirikari, policies ciao ta iria ciokire na Kibaki ika-encourage productivity. Today productivity ya Wakenya no gũthiĩ rathiĩ thĩ. Ngwenda ũnjĩre nũ ũĩ thaa ici ũhingũrĩte biacara, no nĩ ũĩ andũ erĩ kana atatũ kana ana mahingĩte biacara nĩ ũndũ wa kĩ? Conducive environment ĩrĩa encourageaga productivity kuma manufacturing, you know, to value addition, to consumption, iyo yothe niyo ratha ici andũ marastruggle nayo. Kwĩna kambuni igĩrĩ njũĩ thaa ici na cirarĩ ngathĩti-inĩ nĩ irahinga Kenya, GSK na PNG. Othe maraheana itũmi cia rĩrĩ cia kũhinga, makauga atĩrĩrĩ, high cost of doing business, dollar shortage na drop in sales. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, they are no longer productive nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩrĩa kĩratũmaga makorwo magĩthondeka mbeca rĩ, na kĩrĩa kĩratũmaga makorwo makĩona mbeca nyingĩ na kwandĩka andũ rĩ, it has been challenged today. Nĩ ũndũ wa kĩ? Kĩndũ kĩa mbere, production nĩ ĩbataraga kĩndũ gĩtagwo energy. Energy ĩkoragwo maita merĩ, either thitima kana betũrũ na nĩyo ndithũrũ, you know, fuel ũngĩrora the cost of electricity ũmũthĩ kuma UDA Kenya Kwanza ingĩre power cost ya no ici nĩ facts cost ya thitima has gone up. Ũngĩrora taxes iria ciathengetio cia maguta nĩ irari introducerwo, koguo energy on which companies kana andũ makoragwo productive on is becoming unaffordable today. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgathe President William Ruto ekaga campaign rĩ, atwĩraga atĩrĩrĩ, Uhuru atwĩra thĩna wa maguta maitũ nĩ Ukraine na Russia rĩ, akamera icio nĩ maheni, thĩna witũ nĩ taxes cia maguta. Akauga more than 40% ya price ya fuel goes to levies. Akauga one of the things geka ndatwĩka president nĩ gũtinia taxes cia maguta icio, na nĩkĩo njugire harĩa kĩambĩrĩria President William Ruto atwĩka nĩoya gĩtĩ, maũndũ marĩa augĩte nĩ egwĩka acokire agĩka tofauti. Ũrĩa augĩte nĩ egũtinia taxes na levies cia maguta cirongerereka, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ I'm going to support the president, no ngũmũ-support differently na kũmwĩra atĩrĩrĩ, Mr. President, ririkana maũndũ marĩa wekĩire andũ, no ririkana manifesto yaku ĩrĩa werĩire andũ. Koguo ngwenda kũrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, policy nĩcio framework kana nĩcio route ĩrĩa mbeca irũmagĩrĩra. Koguo twagĩrĩirwo tuikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, kambuni ici irahinga rĩ, tondũ investor kũrĩa arĩ okaga akarora taxation policies na cost of doing business. Ona Kenya ndangĩhota ku-afford thitima, ndangĩhota ku-afford maguta, ako-opt gũthiĩ gwĩka mechanisms bũrũri-inĩ ũngĩ ũrĩa wĩna taxation si njega. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, very soon ona kambuni ici irathiĩ, government is going to lose revenue. Tukauga atĩrĩrĩ, Mr. President, hũthĩra Kibaki as a case study. Ũrĩkĩte, he was the definition ya bottom up economic model. Akĩamba challenge the trickle down economy, agĩũkĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Maina ngĩrĩkĩrĩria ndĩkie na cia Kiambu tondũ ũcio cikwanjĩtie. Ũngĩrora gavana wa Matangi ũmũthĩ, policy ciake nĩ cia gũkĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ na gũ create kĩndũ gĩtagwo food security, tondũ ona Mũgĩkũyũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ, ũtonga nĩ matigari manda. Ũngĩrora maũndũ marĩa mothe gavana areka by the way thĩinĩ wa Kiambu nĩ ũhoro wa irio, nĩ ũhoro wa kĩ? Koguo ngauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora nginya fertilizer arahe andũ nĩgetha mahote gwĩka atĩa kũrĩma. President nĩ augĩte kĩndũ kĩmwe, aingĩra
eko make sure food security niyo number 1 priority yake andu mambe marie tondu ngikirwo tuguria wothe ukoragwo na food production na food processing tukauga Mr President we want to support you no ni tukwenda gukuririkania tu maundu turia weriria Kenya. Thank you. No wega mucendu ndagikemwe ya kuga uhoro tondu na witira andu thiuko tondu njai uko ngiuma na 14 wa mbere njire mundu gwitwo Wiri no wega tutuikage ma project icio aroiga wa matangi arathondeka ni ciarĩ post ni ile project iria ciathondeketwo ni governor wetagwo Nyoro coincidentally arĩ campaigner wa governor Nyoro na ni oima rekedekie ne ndakurekorekia project icio cia tucui na andu ucoke thiini wa record-ini cia Kiambu na iria cietagwo post covid projects nonetheless turoiga atiriri andu aria masapotaga thirikari yo yari kuo takwiri matige ohinga 1 thogora wa thitima wageire goro ni tondu nio metikiririe gusaini contract ingi ya miaka 20 ya andu metagwo independent power producers Kenjeni kedia unit ya thitima gwe Kenya Power na ciringi 23 aipe rekedekie bwana baba tiga orara mau ni maheni statistics na nie I am a student of statistics. Gicunje kia 76 gia thitima ya Kenya yumaga kwi kindu gitagwo renewable energy, kindu gitagwo hydroelectric na geothermal. Ipreyaga gicunje gia 76% ya production ya thitima thini wa Kenya. Nayo ni fact. Ndemwire andu metagwo independent power producers aria maheirwo kandarathi njeru ni thirikari ya Uhuru Kenyatta. Marendia rekedekie Wiri tondu unditikirie ndekie. Yes. Maratwenderia thitima unit imwe na ciringi 182 Kenjeni ikendia na ciringi 23. Uguo makiaria uhoro wa kindu gitagwo guthogora wa thitima na UDA ni moyo ni mekirite kindu gitagwo post covid measures cia kuguithia thitima covid ni yathirire and therefore twitikire ati to muthenya rucini tuoka haha tukeririria na kwenda thirikari igwe thirikari ino ingigwo na bururi no maina ni gutire mundu plate party nene ino discussion no nginya tuthi na mbere nayo ono kurutida ici ni gwetha kanya kangi ni mukwenda nitimira nwendo nigetha tugie na mahinda maingi tukorwo tugikiana thank you. Aya thienaga na tigona ndarone twahorio nginya maiki riu ni tondu ati ni turagarara mahinda koguo nani no kuga nguga kwa heri mugie na thiguku njega na mwaka mweru mwega kwa hinya wa nyene tucemanie mwaka mweru nake noni agioka nigetha tutirithie thiini wa ikereka riri ringi tumunegerie ndagika ciake na yoko na 300 kuhitukira M-Pesa pay bill number 137171 wandike kiugo kana ndemwa K wikire 29 nigetha kone 300 kwa mutani bitu wa ikereka ria gatatu 137171 adekade mwakei 29 ukoro kihotanira 300 na bonus ya 10,000 kana 100 maina kihumo tire handu thiete onawe ndugathenge ngatho cia mwanya.